Twakwamũkĩra na ngatho mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nginya nĩ nyonete nĩ kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno makĩria matakomaga tene thaa 6 na ndagĩka 20, mũkoragwo mwetereire nĩgetha mwĩrorere. Rĩmwe nĩ ngoraga messages, no mahinda macio ta rĩngĩ nĩ gũkorwo rora nĩ ndĩkĩigĩrĩire ma haya, na akorwo ndĩ awake, it's okay. Nĩ ũĩ atĩ mwahũra nĩ ndĩmũheaga namba, kana hihi angĩkorwo nĩ SMS, gũtirĩ hĩndĩ ingĩkũnũha namba, tondũ ndingĩenda ngũnũhe handũ ngĩthiĩ gũteithĩkĩra na ta rĩngĩ muoyo waku na ndũngĩgũrĩka. Nĩwona gũtirĩ mbeca tũngĩheana tũcenjanie na muoyo waku, koguo nĩ tũhotaga gũteithania. Athuri nĩ waingĩ mũno hwaĩ-inĩ. Kwĩ athuri matenda mĩhatũkano ĩyo ya traffic kana ya onakorwo nĩ ya matatũ-inĩ, rĩu magecerithĩria nĩgetha magĩkinya hĩndĩ ya congestion ĩtagĩrĩ nene mũno ũguo. No ningĩ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ rhythm cia gũkoma na cia gũkĩra. That's a good one. Ĩni, no maũndũ marĩa twĩnamo nĩ mara disrupt rhythm. Kwanja thimũ, wanyita ũguo, mwĩrĩ ũthondeketwo ũndũ mathaa marĩa ũkorwo ũkĩrĩte na mathaa marĩa ũkorwo ũkomete, na gũkoma nĩ ũndũ very important, ũndũ wa bata mũno, tondũ ona gũthoma Bible yugaga atĩrĩrĩ, nĩ aheaga toro andũ arĩa endete. Rĩu tondũ ũngĩaga toro ĩ, nĩ waga thayũ na nĩ waga ona mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩria gũthũka, tondũ rĩrĩa ũkomete ĩ, nĩguo memory ithondekagwo, nĩguo mwĩrĩ ũkoragwo ũgĩtuĩka restored, ũgĩka repairs. Na nĩcio tondũ watinda ũrũgamĩte ũthiĩte magũrũ, magũrũ macio mekwenda break, kũrĩa kũrathiĩ gũthũkĩte gũgathondekwo, gũgathondekeka. Rĩu ũngĩaga toro, andũ magĩaga kinya na blood pressure, andũ no magĩkinya na stroke na heart attacks. Nĩwanyita ũguo? Tondũ ngorora kwarĩ mũndũ wa America etagwo Michael Jackson, arĩ very famous singer, akuire tondũ wa kwaga toro. Na thikũ ici tondũ wa thitima, much the electricity is a very good thing, nginya ciana nini ciaciarwo, ĩyo rhythm ya circadian rhythm nĩ ĩtuĩkaga disrupted nĩ thitima, tondũ ũrĩa mwĩrĩ ũhotaga kũ gauge ĩ mwana aciarwo ĩ, kwendekanaga gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũkahoria thitima, mwana Koguo akamenya nĩ tũtigacoke gwatuka. gũkoma na thitima on. Ĩni. Gũkoma na thitima on is a big problem. Na andũ aingĩ rĩu makoma na thitima on tondũ wa thimũ ĩtagwo blue light. It disrupts the sleep mechanisms, tondũ thimũ always has a light. Ndũkwenda ĩna thimũ, ũmĩeherie kuma harĩa ũrĩ kana ũmĩige ũndũ ĩyo light ndĩgũkinyĩra maitho maku, tondũ no ũhingĩte maitho, that light still influences your body. Ah, ta tũteithie kũria ndagĩtarĩ kana o, kũnyua ndawa cia gũkoma, aiding sleep, nĩ njega? Ti njega. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, watua kũnyua ndawa icio ĩ, mũndũ nĩ atuĩka addicted. Rĩu ũgakinya handũ tiga ũnyuire ndawa ndũngĩkoma. Wanyita ũguo? Arabu wathiĩ na mbere ũguo, ũkinya handũ you need a higher and higher dose ya gũgũtithia gũkoma. Rĩu hau nĩyo thĩna. Rĩu nĩkĩona rĩmwe ndagĩtarĩ makĩhesitate kana magĩtigĩra kũnengera mũndũ ndawa, kwanja ingĩ ciĩtagwo benzodiazepines. Rĩu koguo rĩu nĩkĩo tũgeragia kuona kana these are Atĩ more ciĩtagwo benzo diazepines. Diazepines. Indo ta Valium na ingĩ ta icio. Rĩu nĩkĩona rĩu rĩmwe ndagĩtarĩ magĩtuĩka a bit reluctant, tondũ ningĩ watuĩka addict, ningĩ no ũcio nĩ mũrimũ ũngĩ. Rĩu no mũndũ agĩrĩirwo gũthikĩrĩria mwĩrĩ wake. Ũgĩthikĩrĩria mwĩrĩ waku, no ũhote kũmenya what enables you to sleep. Kwĩ mangĩenda gũkoma ĩ, magĩthiĩ gũthoma kabuku nĩ megũkoma ona matathiĩte page 2. Also, people forget news media, whether television, whether YouTube, whatever you're watching on your phone is also addictive. No ta ũrĩa mũndũ angĩrokera bangi kana arokere njohi. So, and that addiction can also impair some of your functionality. No ĩtũme rĩu ũtathomete news ndũngĩ function, nĩ ta ũrĩa mũndũ okĩra kĩroko na makanyua gatot kamwe. Erute roko. Ĩni. Even in children it's even worse, tondũ nĩ ũkuona kana ka mwaka ũmwe kanengeretwo thimũ atĩ nĩgetha gakire, kana ka mĩaka 2, rĩu gakambĩrĩria gũtuĩka addicted to the phone. Na watuĩka addicted, that addiction mechanism is like it's open up in the brain. Rĩu gũtirĩ wĩna mathĩna ma addiction all your life. So but the idea of what you let into your mind is very, very important. Ona Bible ni yuga, put no vile thing before your eyes. Rĩu ũkona that you have to be very careful, and part of why people are not sleeping nĩ kũ watch the wrong things, whether it is news, wrong. Traumatizing events. Then you find ona gũkoma, when you're supposed to relax, your mind cannot relax. Your mind is tense. Nĩguo. Your mind is disrupted. Yeah. Nĩguo. And if you look at like the American Army, which has been studied a lot, many of their members have something called post-traumatic stress disorder because they've been involved in killings, they've been involved in bombings. So even after they leave the army, And they try to go back into the society, they have problems. Maturani atirĩ, nĩ stress yongererekete andũ aitũ. Yes, let's be very honest. Haya, then he mũrwaru ũngĩ ndagũtũmĩire na nĩ wamwĩkĩrire hearing aid. Mũtumia ũcio tũracemanirie aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire ngomage, ngomage, ngomage. Ndagĩtarĩ, ear infections and sleep, tondũ ear infection no tũrarĩria ũmũthĩ. Wacoka nĩ watũtara ũhoro wa toro na nĩ ndona handũ ũguo, ndona harĩa cingĩũkanĩra, ear infections na sleep. Nĩ ngũririkana ona nĩ ũkĩndigita wanjĩrire atĩrĩrĩ, kĩndũ tũkũbatara tweherie rĩu akorwo nĩ ũrenda kũ regain health yaku nĩ fatigue. And true to it, nĩ ngeretie kweheria harĩa ingĩhota na harĩa my company ĩndeithĩtie kũhotithia, and I've seen changes. So fatigue, mũtumia ũyũ wekirire hearing aids, ũhoro wĩgiĩ kũmwĩra sleep irokanĩra hana kũrigita matũ, and is it also part of maybe infections that we get? Rĩu ũngĩaga kũhurũka kana wage toro ĩ, rĩu mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na stress ũtangĩona in an obvious manner, tondũ kwĩ nyamũ ciĩtagwo cortisol. Cortisol. Na catecholamines, nĩ hormones cia mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ active, hĩndĩ ĩrĩa ũranyũkĩra maũndũ, nĩ ikoragwo cikĩhaica, na hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress nĩ ikoragwo cikĩhaica. Rĩu icio cikĩhaica mũno ĩ, nĩ itũmaga immune system ĩrĩa ndamwĩraga nĩyo defense system kana jeshi ya mwĩrĩ ĩgaikũrũka, ĩgatuĩka wika, ĩkaga kũruta wĩra, mũndũ akarwara. Ĩĩ, tondũ nĩ kuma rĩu nĩ ta jeshi ihingĩrĩirio kana borithi ikahingĩrĩrio kana borithi ikaga betũrũ, ikaremwo gũthiĩ kwĩrĩa kwĩna thĩna ĩrĩrĩ kana ithiĩ. Rĩu ũkona ĩyo stress nĩ ĩtũmaga mũndũ arware, tondũ ĩndwaga immune system. Rĩu mũndũ ũngĩ angĩkorwo na kahoma kanini, ũkanyitwo nĩ homa nene, ũngĩkorwo wanyitwo nĩ homa ĩyo nene, of course nĩ ũtwara infection kinya kwĩ matũ. Nĩ wanyita ũguo. So nĩ ũhoro wa bata mũno kũgeria kũgirĩrĩria maũndũ macio ma kwaga gũkoma na stress. Na ĩyo stress nĩ ĩgũtũma kinya indo ta blood pressure yahaice. Blood pressure yahaica no ĩ-damage maitho, no ĩ-damage matũ, no ĩ-damage kidney, no ĩ-damage ngoro. Rĩu ũkona mwĩrĩ ũkagĩa na damage all over, na ĩyo damage ĩkageria kũ impact kuma maũndũ ma matũ, maũndũ ma maniũrũ, maũndũ ma mwĩrĩ wĩ wothe. Rĩu ũkona atĩ kũhurũka nĩ ũhoro wa bata mũno. Ona rĩu kwĩ andũ marutaga wĩra every day up to Sundays, the whole year, ona matioyaga leave. Monday to Sunday. Ĩni, rĩu ũkona kĩrĩa ta rĩu kwĩ amwe makoragwo makĩruta wĩra, tuge mathondekaga indo cia geothermal, makĩdrill, kama mathiaga kinya mabũrũri mangĩ makenya, makathiĩ ona kinya Kuwait, magathiĩ Ethiopia. Rĩu manjĩra makinya kũu, tondũ thĩinĩ wa foreign country kũrĩ marutaga wĩra continuously 21 days without rest, na macoke maheo break ya gũcoka kwao maybe for a week, ningĩ macoke amwe 14 days. Ngai hĩndĩ ĩrĩa ombire thĩ, na nĩ Ngai ahurũkire mũthenya wa mũgwanja. Nĩguo, koguo ithuĩ tũtige kũgeria kũhũra Ngai kompe. Don't, don't. Don't. Ago Ngai we mwene nĩaigire andũ mahurũkage, na nĩ ũmombĩte. So we have to have that pattern. You have to have that pattern. Ona andũ amwe manyitagwo nĩ nyamũ ĩtagwo burnout. Rĩu kuona mũndũ ndĩrenda gũka wĩra, ona angĩũka wĩra ndĩrenda kũruta wĩra, tondũ ena burnout. No nyita ũguo, tondũ arutĩte wĩra, kũruta wĩra na kĩo, rĩu kinya mwĩrĩ ũkambĩrĩria kũrega wĩra Nĩ ũcio. ndamenya andũ ta acio. Ũkĩgeria kũgĩa na even social hygiene. Na kwĩ andũ amwe ona aima obici akua wĩra wake kinya mũciĩ. Thank you, that's another thing. Tondũ ta rĩu he mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ekaga wĩra wa clearing and forwarding. Aranjĩrire, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩretia indo poti, kaĩ nĩwe ngoragwo ngĩthikĩrĩria ĩ. Then I'm like, okay, arabu karĩkia thaa cigana? Ta thaa 9, ngakoma koma thaa 2, ngokĩra thaa 3, ĩkangora Mombasa Road. So mũndũ ũcio akomaga rĩ? Akorwo That's a mũtumia problem. ũngĩ aranjĩrire ndarĩ house help, so a-utilizaga kũruta wĩra wake ũtukũ na gũtiga harĩria indo cia ciana, koguo rũcinĩ matwara, nake agethira wĩra. Yeah. So people have to, they have to guide. No akĩona ũguo rĩu, koguo no maka andũ makageria kwĩgitĩra maũndũ macio mothe. Na also ta rĩu akorwo nĩ kĩ family, andũ makageria kwaga kũheana stress, tondũ mũndũ no korwo aima wĩra-inĩ gwake, kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, na mawĩra me challenges ciamo. Ona kũrĩa gũtarĩ na challenge, ona wĩra guo mwene nĩ ũgũkũnogia. Rĩu ndũngiuma wĩra wakinya mũciĩ ningĩ ũyũ stress ĩngĩ. Wambĩrĩrie kũnegenio. Wambire kũnegenio. Na kwĩ andũ amwe athuri kwanja nĩ notorious, mũndũ ahota gũka thaa 9 cia ũtukũ, One. handũ oke quietly, Ta mere. ĩni, aingĩre quietly, Ah, good. akome quietly, nĩ egũka ambire kuga nĩ ngima arenda arugĩrwo. Daktari for president. You Thiĩ na know, mbere. Icio nĩ ta ngoma. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩũka thaa 9 icio, come quietly, ona kũrĩ gwaku, ona kwĩ bedroom downstairs, nĩ gĩkinya upstairs, ona koma ĩyo ya thĩ, ĩ tondũ handũ ha gũkĩria andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ ũkũmongerera mathĩna. You follow? No kwĩ andũ mahana ũguo. Kwĩ mũndũ, kwĩ mũtumia mwokĩte ena thĩna wa weight, grossly overweight. Ndamũria nĩkĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa oka thaa 9 na oka ndangĩrĩa irio iria irugĩtwo, no mũhaka tũruge irio ingĩ. Rĩu tondũ no mũhaka njikare nake kinya arĩkie, tondũ enda arĩkie nĩguo clear indo icio ĩ, rĩu naniĩ ngarĩa nake na nĩ ngũrĩte. I can imagine. Yeah, so people should avoid those kind of patterns of behavior. Na rĩu ona gũtua gũka mũciĩ thaa 9 ĩ, is even dangerous for you. No kũhũrwo nĩ mĩkoko, no ũkore na accident ũtukũ. So it doesn't make sense gũka mũciĩ 9:00 ti wĩra ũkumĩte, umire wĩra thaa 11. So people should have better hygiene, even living hygiene. Come home early, eat supper with the family. By 9, 10, prepare to go to bed. By 11, certainly be asleep, even by 10 if you're able to. Then you wake up at a more rational time. It makes for better family time. The other is, kwĩ andũ ona mangĩikara mwaka mũgima ona mationanaga na ciana ciao. They never meet their children. Kwĩ andũ mamakĩtie mũno hĩndĩ ya COVID magĩũka kũnjĩra, "For the first time I met my son," tondũ COVID andũ merwo maikare mũciĩ, rĩu nĩguo akorire na mwanake wake wega, makĩambĩra kũmenyana, to makorwo mahĩtũkanĩtie ũguo. Matiroraine. Ũmwe agĩthiĩ thukuru, Oh my ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wĩra, matirĩ mamenyana. Rĩu nĩguo mamitire wega, rĩu makĩmenya mũndũ wendete gĩkĩ, athũire gĩkĩ, and some were very surprised to meet their children properly for the first time, tondũ ona gwĩ ciana imwe nacio ciũkagĩrio thaa 11, ikaingĩra school bus before 6. Yeah. Eh, by the way, that's another thing tũrĩhutia. Ĩni, And actually nĩ njũĩ tondũ tũraria ũhoro wa ear infection, gũtirĩ tuka tũtahutĩtie ũhoro wa that early, na nginya point ĩyo wauga ya mũndũ gũka thaa 9. Ah, nĩ kĩũria ndĩrakũigĩire kĩa rĩrĩ, heho rĩ na matũ ciũkanagĩra ha, kana ũhoro wĩgiĩ ear infections na ũhoro wa cold? Ĩni, Haya, that's one factor ya mũndũ ũcio ũguo inũkaga thaa 9, tondũ nĩ twana haha haitũ State House nona tũriganĩtie nao. Rĩmwe hihi ta rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakoragwo radio rũcinĩ, ũrainũkaga by the time ũra drive 6:30, mũgongo ũihũrĩte ũũ. It's in the morning, ndarĩ mbũcũri, ndarĩ ngũbia, ndarĩ scarf, na mathi cukuru na nĩ tatũ tatũ tũnyitanĩte ũguo. So rĩu no mũhaka nginya mũmarore wega. Maradepend na matawa marĩa mũramamũrĩkĩra ũguo, na matirona wega magĩthiĩ cukuru. Then I'm asking myself, onakorwo no gĩthomo, onakorwo tũrenda marigita ciana citũ ihane ta Dr. Mbira rĩ, is it really worth it? No, it is not. What we are actually doing in Kenya, twĩtĩkĩre maũndũ ma gĩthomo nĩ ciana Ndagĩtarĩ, nyitĩrĩra. tũrathũkia. Nyitĩrĩra hau, tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ũririkane ear infections nĩyo topic itũ, no nginya macio twaheo no ma bata, nĩ tondũ nĩ matũteithia na ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũracoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ hanene. Inoro TV itagũkũ kuma Mwaka ũmwe, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, gatandatũ, mũgwanja, wa kanana, kenda, ĩgakinyagia nginya mĩaka 10. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩna gĩkeno mũno ngĩkwĩra asanti sana nĩ gũtũtua ceceni namba ĩmwe thĩinĩ wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ona makĩria gũtũma tabarĩra citũ cihotane. Orona ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ, no taguo tũgĩkĩrũkithĩtie thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte iria ũkoretwo ũgĩtũhe mawĩra matiganĩte megiĩ kũhotanĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Happy birthday and happy birthday, Inoro TV at 10. Inoro TV itagũkũ kumagwo. Nä kä nyamburo ciana kwä itarä. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega, ndirĩ mũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number Shinda mamilioni, mamilioni. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu town ũgĩthiĩ Ndumberi. Fine School of Music. We are more than just music. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 US per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ. Akorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ear infections na twĩna Dr. Mbira Gĩkonyo, akoragwo kũrĩa ũguo Landmark, nĩ kũng'ethera thibitarĩ wa Nairobi na kana Mochariali, na ningĩ nginyagia harĩa ũguo thibitarĩ-inĩ ya ciana ya Gertrudes Muthaiga, na tũraria ũhoro ũtiganĩte wa ear infections. Ũtanoka kana tũtanacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũkũrĩtie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, heho na matũ ciũkanagĩra ha na kana mathĩna ma matũ? Then akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ arwaru aingĩ a matũ, nĩ maugaga nĩ mũmeraga ma take rest, kũhurũka na ma avoid fatigue, ciũkanagĩra ha, ndagĩtarĩ? Rĩu reke twambe tũthiĩ kwĩ maũndũ maya ma heho na tũrore rwa ciana. Kwanja gũkũ Nairobi ciana ciũkagĩra kĩndũ ta thaa 10 kana thaa 11 thinacara, ũgakora ciana nyingĩ mũno igĩthiĩ thukuru barabara. Barabara ona kwĩ amwe ona arĩa makĩoyagwo nĩ mbathi, moyagwo nĩ mbathi icio 5:30 kĩroko kana 6. Rĩu makoragwo magĩthiĩ kwĩna heho mũno, tondũ kwĩna heho season ĩno ya heho ya July. Rĩu makahũrwo nĩ heho mũno. Rĩu heho ti njega, tondũ nĩ tũmaga manyitwo nĩ homa, nĩ tũmaga maniũrũ mao mahingane, na maniũrũ mahingana ĩ nĩ matũmaga matũ mahingane na matũ makagĩa na infection. Nĩ matũmaga ona mwana agĩe na homa kana nyamũ tuĩkaga flu, nayo homa nĩ tũmaga akĩmira, kĩmira kĩu gĩgathiĩ kinya kwĩ matũ, ikarehe infection cia bacteria kana viruses. No ningĩ ithuĩ ta andũ a Kenya nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa tũreka na ciana citũ, to gũkĩragia ciana thaa 10 cia kĩroko, thaa 11 kana thinacara menja marathiĩ thukuru nĩ ũru, na kũnengere ciana mabuku maingĩ atĩ bag ya mwana nĩ nditũ gũkĩra mwana ũcio. Ũguo nĩ kũherithia mwana, na kĩu ti gĩthomo, tondũ mwana ena mĩaka 7 na bag yake nĩ nditũ kũmũkĩra ĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka mabuku macio mothe akua megũthoma. Ona mwana nĩ aiguaga overburdened. Yeni ona mĩgongo nĩ mathũkaga mĩgongo. Ĩni rĩu nĩwakiona ũguo, niĩ ona mwanake wakwa agĩthiĩ primary agĩkua bag atĩ angĩacoki na thutha ũguo no kũgwagwaga tondũ wa bag kũritũha. Anga andũ arĩa makoragwo magĩthondeka policy ici cia mathomo makoretwo magĩthũkia education ya Kenya, tondũ thiaga mathumitĩte more complicated, more confusing. Rĩu at the end ona ciana itimenyaga kana ci primary kana ci secondary. Rĩu ũkona rĩu no mũhaka tũgerie tũmenye, tũgerie gũ simplify maũndũ. The cost is too high. Rĩu ũkona anga tũrathiĩ twĩtĩte common sense. Na at the end the children are not better off ũngĩrora in terms of education. Tarĩu ona kinya university rĩmwe tũthiĩ tũkũria ciana very simple questions cia common sense, no matiũĩ tondũ mathomire maũndũ maingĩ mũno. Rĩu they never got the basics. Tondũ ithuĩ twĩ primary school, ona wĩ standard 6, nĩwathomithia kĩndũ kĩtagwo letter writing, ĩkĩrwo date, ĩkagĩrwo hau ũguo, ĩkĩrwo marĩtwa ma mũndũ mambagĩrio na capital. Ũkuona mũndũ athoma kinya university ndarĩ erohe ũhoro ũcio, na athomete maũndũ maingĩ mũno, no marĩa mangĩmũteithia maica-inĩ make ona matirahutio tondũ wa maũndũ kũingĩhio. Rĩu koguo no magere twĩcirie ũhoro wa gũ-simplify ũhoro ũcio. Na ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta America, nobody is allowed gũtwara mwana wake thukuru which is more than 10 minutes away by driving. Anyita ũguo? Rĩu koguo 10 minutes mũndũ away. athiaga thukuru ĩrĩa ĩkũrĩa aikaraga. Gũkũmũkuhĩrĩirie. Ĩni, rĩu ona ũkorwo mabangĩte thukuru such that mwana kũrĩa aikaraga na kũrĩa angĩgwo kwĩ thukuru is not more than 10 minutes walking, if they're going to walk. Ũngĩenda ũkwenda thukuru ĩyo, ũgathama ũgathiĩ kwĩ district ĩngĩ ku avoid ciana gũkorwo cika commute for long distances. No wone mwana aimire Syokimau, ona Syokimau nĩ hakuhĩ, hata gũkorwo aimĩte Athi River kana gũkorwo aimĩte Gitengela kana Kiserian, okay, all across Nairobi. Thukuru ũkona ego take 3 hours in the morning gũkinya thukuru, 3 hours in the evening, that's Gũcoka 6 mũciĩ. hours. Rĩu ũgacoka ũkona atinde thukuru nayo 8 hours. Rĩu ithuĩ twarĩkagia thukuru thaa 9, rĩu thukuru mararĩkia mũthenya 11. Rĩu ningĩ even worse, and which is terrible, ũkona kinya weekend they're told to go to school. They go to rural areas on a weekend and see, you drive through Nyandarua or Murang'a or Nakuru or Eldoret, you see school children on a Saturday leaving school. In Kenya, we are actually destroying childhood. So the children have no time to play. The children have no time to be children. The children have no time with their parents. Because we leave before 6. Sometimes your parents have probably been woken up. Mwĩrĩ wa wĩra ũrakũharĩria. Nĩguo. Then you come, some children arrive home after 8 p.m. because mekuingira bathi ya thukuru no ko 5, thaa 11, athiĩ na traffic ya Nairobi, makĩdropaga ciana ingĩ, megũka hwainĩ, aciari no moke macereirwo, rĩu magĩkinya kũu na mũciĩ mũndũ wothe nĩ mũnogu. Nĩ mũnogu. No noguo rĩu ũkona even that family time is not there. Ciana itithakaga, no kĩo ũrona ciana nĩ ci wild na ikĩenda kũrũa na andũ tondũ it's a trauma. The whole thing is traumatic. Ta rĩu ũngĩona ona mũini ũrĩa ndakwĩraga etagwo Michael Jackson, Michael Jackson, oh, mathĩna yeah. marĩa arĩ, mathĩna make ma maimire childhood, atahotire gũthaka na ciana iria ingĩ. Nĩkĩ? Ĩ tondũ matwarwo kũra music ona me ciana. You follow? No mũhaka andũ mareke ciana ituĩke ciana, ciana ithake ci ciana, ciana cikene ci ciana. Rĩu makena me ciana na makũra me ciana, magĩtuĩka andũ agima ĩ, nĩ mwahota gũikara na andũ arĩa angĩ na thayũ. No mwatindĩka andũ, mũtindĩke andũ, matindĩke andũ. Ta rĩu ciana nyingĩ irutaga wĩra mũnene wa mathomo gũkĩra aciari ao. Tondũ aciari me makorwo thaa 1 agacoka thinacara wĩra, mathire kũu 8 hours, no ĩmwe 1 hour nĩ mathaa ma lunch. Ũkona mwana akinye thukuru thinacara, acoke aime thinacara, macio mathaa 12, oke na heho na ndahota gwĩkĩra ona ngũbia ĩngĩ kana burana ĩngĩ, tondũ meragwo no mwaka wĩkĩre uniform, kĩndũ gĩothe kĩhana. Akorwo thukuru ĩyo ndĩrĩ uniform ya ngũbia, ndũngĩkĩra ngũbia. Ndĩrĩ uniform ya burana nyũmũ, ndũngĩkĩra. Rĩu nona ũguo, rĩu ũkona nĩ tũraga gwĩciria nĩ atĩa tũreka na ciana ici. Nĩkĩ tũreka? Rĩu ũkona nĩ ciana tũrathũkia, na rĩu tũrathiĩ tũthũkĩrie generation iria cigũka. Rĩu ũkona andũ a Kenya nĩ andũ me ngumo mũno tondũ wa kũruta wĩra na kĩo, no rĩu ũkona tũrathũkia ciana icio na mathomo mataramateithia. Mecirie maũndũ macio na mecirie ta aciari. Yani ona tukiendaga gĩthomo, tũririkane hena effect cia health. Ĩni. Okay. Yeah, ta rĩu kwĩ ona gũkĩria mũndũ thinacara gũtirĩ gũtirateithia gĩthomo. Nĩ ma. Yeah, no ũthiĩ thaa 3 na ũthome nginya thaa 6, ũcoke ma afternoon 1 or 2 hours na wĩinũke ũgatuĩka mwana. By the way. Ĩĩ, na ningĩ ũhoro ũyũ wa homework nĩ ũkoretwo ũhoro ũtarĩ mwega mũno. Ũkona mwana araheo wĩra mũciĩ, nĩ mwaka athome mathaa mangĩ 3, egũthiĩ thukuru gwĩka atĩa? So it is unfair, na homework should be banned kana By the way. ĩgakorwo very light, ĩkerwo like 2 days a week, very light homework ĩtangĩoya nuthu ithaa. No gũtigũ mũtindĩre ciana mathaa 8, mũcoke mamahe wĩra, kaĩ gĩthomo kĩaritũhire atĩa? Nĩ ithuĩ twathomire. I love the reasoning. Rĩu ũkona nĩ njĩka interview, rĩu wona mathomo ũguo ĩ, they are no better, they are actually worse off gũkĩra ũrĩa ithuĩ twarĩ tiathomete ũguo. Rĩu korwo nĩ mekwenda mageciria icio system cia gĩthomo. Na arabu Kenya o mĩaka 8 kana 7 ĩkĩtwo ya new system. Maũndũ maya mothe observe gũgĩtiriti ciana. Ĩni, ndũkĩ nĩ ũkũdeal na rĩu kuona Stress harĩa ĩrauma. He kana kanjĩrie nĩ getuaga nĩ gaturagwo nĩ matũ nĩgetha kainũke. Ĩni. Yeah. Nĩguo mekaga. Nĩ overload. Na nokĩo marwaraga mũno, ĩ tondũ ĩyo stress nĩ gũtũma icio hormones iria ngwĩrire, catecholamines na cortisol, ikahaica, immune system ĩgathiĩ thĩ, mwana akarwara homa, akarwara Circadian matũ. rhythms, he icio ciothe. Haya, akorwo nĩ ta infections cia matũ rĩu, tiga haha twaria ha rest na ta heho ĩno ya ciana tene rũcinĩ na ithuĩ tũinũkire ũtukũ na wĩra, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩcũngĩrĩria iya infection? Nĩ maũndũ ma homa. Homa. Kana flus, okay? Na rĩu homa nĩ very very common kwanja hĩndĩ ya heho, tondũ mwana angĩhũrwo nĩ heho kana akorwo nĩ mwana ũngĩ ũrakorora, rĩu nĩ ekũnyitwo nĩ viruses icio na nĩ ekũnyitwo nĩ infections icio. Na tondũ hĩndĩ ya heho nĩ gũkoragwo na nyamũ ĩtagwo flu kana influenza. Ta rĩu kũndũ ta America nĩ marĩ nyamũ metaga flu season. Hĩndĩ ĩyo flu season yoka, andũ aingĩ marwaraga mũno na andũ akũrũ na ciana kinya nĩ ikuaga. Ũkona America andũ kinya 15,000 kana 20,000 makuĩte tondũ wa homa tu. Rĩu kinya kũu nĩ mahũragwo kinya ndawa, vaccines cia kũgirĩrĩria homa icio ciao. No gũkũ Africa, tondũ Ngai nĩ atũrathimire ĩ na weather njega, tondũ Africa weather itũ nĩ very stable. Ta rĩu kũndũ na Nairobi, Nairobi has a perfect weather for human life. Ta rĩu andũ matikoragwo mena air conditioning kwao mũciĩ kana maobici, because the air is naturally air conditioned. Rĩu mwana agoka thibitarĩ matũ magĩtura, agoka thibitarĩ atekũigua wega, wamwĩta ndaraigua tondũ ena infection, kana rĩmwe wahota kuona kinya akiuma mahira kuma matũ macio tondũ wa bacterial infection ĩtũmire kinya ndarama ya gũtũ ĩbathũke, kinya mũndũ akagĩa na kĩndũ kĩrĩa Gĩkũyũ metaga njika. Rĩu warora maũndũ macio mothe ĩ, rĩu ũkona nĩ ũhoro wa heho na exposure kwĩ homa icio. Rĩu kwenda mwana angĩtua kũruturwo nĩ matũ kana kũgĩa na homa ĩtarathira kana ĩramũhe fever kana aige nĩ araturwo nĩ matũ, no mũhaka atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ, arorwo, aheo ndawa iria njega, tondũ mwana angĩmenyera kũroraga njika kana kuma mahira matu, nĩ ĩthũkagia ndarama ya matũ ũndũ atĩ ndĩgathondekeka, no angagathĩnjwo kana akinye handũ matũ make more. Rĩu korwo nathiĩ kĩrathi ndarahota kũigua ũrĩa mwarimũ arauga. Na tũngĩrora hihi ta rĩngĩ infection ĩno, ta rĩu njika, no njika peke yake twĩnayo? Tiga njika, kwĩ ingĩ ciĩtagwo ũndagĩtarĩ otitis media with effusion, ĩgakorwo nĩ maĩ me thĩinĩ wa gũtũ makuma na thĩinĩ tondũ wa infection. No ĩyo ti njika, tondũ macio maĩ macio matikuma na nja, makoragwo mena thĩinĩ. Rĩu kwĩ ingĩ ciĩtagwo otitis externa. Rĩu ũgakorwo harĩa thauti ĩingagĩrĩra gũtũ ĩ hena infection. Kwĩ ingĩ ciĩtagwo otitis media. Rĩu ũkona kwĩ ingĩ ciĩtagwo mastoiditis, infection ĩgathiĩ kinya ĩgathiĩ thutha wa gũtũ, thutha wa gũtũ gũkaumba. Ũhota kuona matũ mau mwĩrĩ magatuĩka ta matũ mavage, na kumbe nĩ tondũ wa infection. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ makoragwo mekuo, no ũndũ ũrĩa wendekanaga nĩ atĩ mwana angĩtua kwaria ũhoro wa matũ gũtura, endaga kũrorwo nĩgetha agathondekwo tene handũ ha gweterera kinya magĩthũke kana magĩe na thĩna ũtangĩthondekeka raithi. Nĩ ndariri irĩkũ ikuonagia hihi ta rĩngĩ mwana ũyũ ena ear infection? Ĩĩ, rĩu ĩ mwana nĩ kũdipendaga na age. Akorwo nĩ mwana mũnene ũkũhota gũkwarĩria we, nĩ gũkĩra nĩ ekũigua ruo. Ruo nĩyo the commonest. Nĩ egũkwĩra, nĩ ũkuona ena ũrugarĩ. Nĩ ũkũhota gũkĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe. No akorwo nĩ kana kanini, ta rĩu kana ka mĩeri 6 kana mwaka 1 kana kana gatoe kwaria, nĩ ũkuona kĩgucia matũ ũguo, ũkona ĩtagwo ear tagging, kana gakĩgeria gwĩthũa matũ thĩinĩ. Nĩ ekũgeria gũkuonia. Ĩni. Rĩu no kuma hau no ũhote kuona hau hena thĩna wa matũ. No matũ marwarĩte infection me ruo mũno, nĩ ta ruo rwa igego. Onakorwo nĩ toro mwana ndangĩkoma, ekũrĩra the whole night. Onakorwo nĩ mũndũ mũgima, nĩ egũkwĩra ona ndangĩkoma. Tondũ rĩtura gũtura mũno mũno mũno, kwanja njika ĩtambĩrĩrie kuma hakorwo aturĩte mũno, hĩndĩ ĩyo ndarama ya gũtũ ĩrenda kũbathũka. Rĩu ũkona rĩu maũndũ macio mwana angĩkwĩra kana we mwene wone hau hena thĩna, rĩu no mũhaka ũgerie kũmũtwara thibitarĩ nĩgetha athondekwo ũndũ egũthondekeka. Nĩguo nĩ harĩ tũrĩa maũndũ marĩa mangĩ mũhũraga mbica, nĩ kũrĩ scans itiganĩte? Nĩ kũrĩ scan cia matũ, nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga tympanometry. Tympanometry nĩ kanyamũ gekagĩrwo gũtũ, ka probe ga gũthima pressure cia matũ, tondũ matũ nĩ marĩ pressure. Rĩu macio no makwĩre kana pressure nĩ yongererekete mũno kana pressure ya gũtũ ĩ thĩ. Na no ĩkwĩre kana kwĩna maĩ thĩinĩ wa matũ kana gũtirĩ na maĩ, tondũ rĩmwe no ũrore na ĩkuona wega, no ĩyo nĩ ĩthimaga kinya pressure ya matũ, ĩgathima kana kwĩna maĩ matũ. Na nĩ kũrĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo audiometry, nĩ gũthima mwana ũcio araigua atĩa, tondũ wagĩa na maĩ matũ kana magĩa na infection ĩ, mwĩrĩ ndaiguaga wega. Nĩ ta mũndũ ũgwĩthambagĩra rũĩ kana Gũtubĩra rũĩ. Gwĩtubĩra, rĩu ũgakora kwĩna maĩ matũ, rĩu ũkona rĩu ndũraigua wega, no anga ũrũgarũgire. Rĩu kwĩ rĩmwe makoragwo mena maĩ, no maĩ macio makoragwo me thĩinĩ tu, no ũngĩrũgarũga matingiuma na nja, no me thĩinĩ na kũu thĩinĩ makatũma mũndũ ndakahote kũigua. Rĩu mangĩrwara mũno ĩ, mũndũ no ahũrwo kinya CT scan. Nginya CT Tondũ scan. Scan no yonanie kinya mahĩndĩ ma matũ. Aha, nĩ tũgũka harĩ CT scan, nĩ twarora tympanometry na ũhoro wĩgiĩ audiometry. Ici ciothe nĩ gũkorwo tũgĩthima ũhoro wĩgiĩ ear infections. Ndũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra twaheo kĩa bata mũno ĩrĩa tugaga social advice, twakanio nginya ũhoro gũkĩria ciana tene, tiguo akorwo nĩ kũ expose nginya ciana harĩ heo, orona ithuĩ nĩ arĩa tũinũkaga thaa 9 na kana tũkainũka ũtukũ, orona cio macio nĩ maũndũ hita rĩngĩ ũngĩora ũguo generally, no marathiĩ makĩrehagĩra matũ maku thĩna. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na tũgĩcoka tũgũkorwo tũkĩrigita na tũgĩthiĩ na mbere na scans iria ndagĩtarĩ oyaga, na kĩrĩra kĩngĩ kĩrĩa tũtahingagĩria marĩgĩtarĩ itũ. Ta rĩu nĩwaigua tũhutĩrie macukuru, tũhutĩrie mĩikarĩre ya gwitũ, na mothe macio wamarora no mararehe gaturumo harĩ ũhoro wĩgemainie na matũ. Koguo no tũgũthikĩrĩria kĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ tũkwĩrwo, amu mũgĩ nĩ mũtare. Tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio, na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, tũkarika mohoro-inĩ, na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cia ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ, na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inoro TV ĩrakũngũĩra mĩaka 10, tũrauga happy birthday Inoro TV. Nĩ ciana kwĩnyita rĩ. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Niĩ nĩ ndarega, ndirĩ mũthikagĩrĩria, na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki, na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point, na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ĩ nĩ kamomo gakwa, na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, atĩ kĩ? Ĩka ũcio nĩ aumĩra ĩ. Wow, na wĩ nama. Haiya ĩ, reke hũrĩre director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgiria broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko, na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway, na by the way cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ikaranani ne Ngĩgĩra ikara naniĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Makĩria ma arutani 30 gũikio ngono magĩkuruhanio na ũici wa igeranio. Mweneni wa mũgomo wa arutani a university gũthira kuoneka thutha wa mĩario bunge. Ũgwati wa mĩrimũ ya maĩ ma gĩko gũkũrĩra aikari a Kawangware maitho. Na aikari a Kieni Nyĩrĩ kwagagio nĩ njogu. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Mbira Gikonyo na nĩ ndagĩtarĩ specialist wa ear, nose and throat. Ũguo nĩ kuga nĩ ndagĩtarĩ kana specialist wa ENT. Akoragwo Landmark Plaza kũng'ethera thibitarĩ wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na nginyagia thibitarĩ wa Gertrudes wa ciana harĩa Muthaiga. Na mũthenya ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ear infection. No na tũgĩthomaga nĩ atukania kwaga kũhurũka, nĩ atukania kwaga gũkorwo atĩ na maũndũ ma gũtinda na thimũ, ona nginyagia gũcoka gũkĩra ũtukũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho atĩ matũ namo matiendete heho. So nĩ kuga hihi ta rĩngĩ ndagĩtarĩ onakorwo ndagũcokia thutha tũgũkinyĩte harĩa harĩ scans itiganĩte nĩgetha tũrigite, nĩ kuga heho ĩngĩingĩrĩra matũ, heho no ingĩrĩre matũ maybe. Rĩu ĩingĩraga mwena wa maniũrũ. Rĩu kwĩna heho mũno ĩingĩra maniũrũ ĩ nĩ gũthiĩ gwĩ tube ya matũ ĩtagwo eustachian tube. Rĩu ĩngĩhingana tondũ wa heho kana ĩgĩe na infection tondũ wa heho, rĩu no ĩtũme matũ magĩe na thĩna. Rĩu nĩkĩo andũ meragwo megitĩre. Tondũ binadamu ndombĩtwo gũtuĩka expose mũno na ũrugarĩ mũingĩ mũno kana na heho mũno. Kwĩ andũ magandũkaga nĩ tondũ wa tube ĩyo ĩtagwo eustachian tube. Rĩu ĩngĩhingĩka ĩkũhingũka mũno ĩkuga ĩkĩgandũka. Ona kwĩ andũ amwe mangĩthiĩ na ndege maiguaga ruo mũno matũ ĩroka ningĩ gũcoka na thĩ. Kana ona kwĩ andũ mangiuma Nairobi mathiĩ Rift Valley magĩikũrũka na kũu Naivasha matũ magatura mũno. Tondũ pressure ĩrĩa yuma Nairobi ya matũ nĩ different na ĩrĩa ĩ Naivasha kana ĩrĩa ĩ Mombasa. Rĩu tube ĩyo ĩngĩakũhingũka nĩgetha pressure ituĩke equalize kana ciganane, rĩu matũ nĩ maturaga. Koguo rĩu magĩthiĩ thabarĩ mabataraga gũka kũrĩ we? Ĩĩ no mũhaka mathiĩ na ndawa. Mangĩturwo mũno kana ona ndarama ya gũtũ ĩbathũke na yume thakame. Kwĩ marwaraga biũ makarwara ona akinya kũu egũthiĩ ndangĩhota kũruta wĩra ũngĩ. No rĩu rĩu nĩ kwendekanaga mũndũ wĩna thĩna ũcio akahũrwo mbica akamenyekana agathondekwo agathondekeka. Ũkoraga mũndũ hihi ta rĩngĩ gũtũ na kana nginya akorwo nĩ kana aumĩte mũhũra wĩ whitish, akorwo ti ũguo nĩ mũhũra ũhana gum ya white ĩnyitĩrĩire harĩ you know ĩgoka nginya ĩka spread kũrĩ ngingo kana ĩgaitĩka mwĩrĩ. Ĩyo nĩ jika, ĩyo nĩ infection yũkĩte ũguo ĩni. Tiga jika, tiga ĩyo thick biũ. Jika tondũ nĩ ĩrĩ kamũnungo. Kwĩ ĩngĩ lighter tondũ kwĩ ĩmwe ĩngĩra infection, ona ĩmwe fungal infection ndũkambĩrĩria kuona gũkũ nĩ kũrwario wata kuona gũthiĩte kũ-shine hakuhĩ kĩhana nyamũ ĩrĩa metaga ringworm. Rĩu nĩ ũkorwo ĩna fungal infection nĩyo no ĩtũme mũndũ ahane ũguo. Ĩni rĩu CT scan ihũragwo tondũ mũndũ akorwo nĩ araturwo mũno nĩ matũ na thutha wa matũ nĩ haimbĩte, nĩ arorwo CT scan ĩ kũrora mahĩndĩ metagwo mastoid bone, mahĩndĩ ma matũ marĩa manyitanĩte na ma kĩongo. Atĩ metagwo atĩa? Mastoid. Mastoid. Aha, mastoid bones. Rĩu ĩyo mastoid bone rĩu yahũrwo mbica ĩ ĩkonekana kana ĩna maĩ kana ĩna mahira kũu thĩinĩ, kana infection ĩingĩrĩte kũu thĩinĩ. Rĩu ĩyo nĩ ĩhũragwo mũndũ agakĩrorwo. Rĩu arĩkia gwĩkwo assessment icio kana test icio, rĩu kuma hau rĩu mũndũ nĩ athondekagwo kũringana na ũrĩa akĩonekana. Tondũ nĩ athimagwo ũguo nĩ gũkuĩrĩte kinya thakame yonekane kana nĩ infection ya bacteria kana nĩ ya virus. Rĩu akorwo nĩ ya bacteria kana mũndũ akorwo nĩ arauma mahira, mahira ĩyo nĩ bacteria, rĩu mũndũ nĩ aheagwo ndawa. Rĩu nĩ kũrĩ ndawa cia antibiotics cia gũteithĩrĩria, no kĩndũ mũngĩ antibiotics wone matirateithĩka. Rĩu andũ ta acio moyagwo sample ya mahira macio magatwarwo lab, bacteria ikonekana nĩ bacteria irĩkũ. Tũkũmenya bacteria, bacteria gwĩ kabira nyingĩ mũno cia bacteria, no makamenya nĩ bacteria ĩrĩkũ. Rĩu yamenyekana nĩ bacteria ĩrĩkũ, rĩu ĩgakĩthondekwo na ndawa ĩrĩa ĩringanĩte na bacteria ĩyo. Rĩu nĩ aheagwo ndawa akorwo hena ruo, ndawa cia ruo. Ndawa cia kũgirĩrĩria mahira. Nĩ kũrĩ ndawa ingĩ ciĩtagwo ear drops. Tũtawa tũcuba-inĩ twana maĩ tũgekĩrwo matũ. Rĩu maũndũ macio mothe mũndũ nĩ athondekagwo namo kinya agathondekeka. No kwĩ andũ amwe mangĩaga gũthondekeka ona ndawa. Wone ena irima rĩa ndarama rĩtarahona. Rĩu mũndũ ta ũcio no athĩnjwo kũinga irima rĩu rĩa gũtũ. No na kwĩ rĩmwe kwĩ ciana imwe ũkona mwana kinya ndararia kana ndaraigua. Rĩu no ũthiĩ gwĩ matũ akome na maĩ kũu thĩinĩ kana mahira, ũrute mahira macio kwĩ gũtũ nĩgetha ahote kũigua. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ makoragwo magĩkwo. No ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo wĩkuo wa matũ nĩ atĩ ciana ici twĩtaga teenagers kona ona andũ agima thikũ ici nĩ maratuĩka exposed to noise kana ũgathiĩ kũndũ kwĩna inegene rĩingĩ mũno. Rĩu inegene no riume na kanitha no kũmũndũ thiĩte Sunday, pastor mena speaker nene mũno. Rĩu amwe makania caitani akahotwo no matirĩ caitani matũ mega mũno ona ekũrĩa jehana mĩaraigua ũrĩa ũrauga. Ndekũnindo shout rĩu wa shout ĩ ũrathũkia mũndũ ũrĩa wĩ hau kanitha matũ. Na Bible yugĩte ke ũrĩa wĩna matũ aigue. Ũrĩa roho arakĩra Rĩu andũ. Ũratũhe tips cia kũgirĩrĩria Ĩĩ, nĩ future kũgirĩrĩria. ear infections, kũgirĩrĩria prevention. Okay. Yeah, prevention ya damage to the ear. Rĩu of course Bluetooth tondũ andũ marekĩra matũ. Ĩĩ, na earphones nacio nĩ marekĩra the very high volume na rĩu watinda ũrutĩte ũgĩikaraga ĩ ikagĩa na gĩko ikara infection into the ear. Rĩu andũ aingĩ young mathikagĩria volume icio earphones ina very high volume makambĩrĩria kũra matũ marĩ o anini. Amwe makaingĩra disco nakuo makũrĩra matũ tondũ wa Ndunda. Volume ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. No ndingĩ the worst ngwĩciria Kenya nĩ matatũ. Matatũ ona ĩngĩkũhetũka ona wĩ bara kana ona wĩ ngari-inĩ ĩngĩ ĩrĩa music ĩho ũguo ĩraina kinya ngari iria ciaku. Rĩu ta ĩcirie mũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ matũ make nĩkĩ matonete no kwĩna nginya ciana cia thukuru. Rĩu ũkona no mũhaka andũ makamenyerera makamenya maica ma binadamu nĩ delicate na kwĩ mawatho maigĩte ndũgeke ũguo. Maigĩte no don't expose andũ kwĩ volume nene mũno. Mawatho macio nĩ marĩkĩrio. Rĩu andũ magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mawatho macio tondũ meho gũteithĩrĩria andũ. Tondũ mũndũ ũkũingĩra matatũ yaku agathũka matũ ĩ ona we wĩ ndereba nĩ ũgũthũka matũ macio ona wĩ conductor wa matatũ ĩyo nĩ ũgũthũka matũ. He kaũndũ kamwe ndaigua gweta kega mũno o maũndũ-inĩ mothe ma bata ũtwĩrĩte mothe nĩ ma bata auga atĩ kwĩ hĩndĩ mũbindagwo kuoya whatever is coming out ya gũtũ nĩgetha mũthime thĩinĩ wa lab mũrore nĩ kĩ. Aha. Twoya sample ĩyo ĩ twĩkagĩra nyamũ ciĩtagwo petri dishes igekĩrwo handũ ciĩtagwo incubator. Rĩu bacteria ciho cikamera. Rĩu ciamera ĩ tũkoya ndawa different medicines tũgekĩra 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 rĩu tũkona nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩgũtũhe a good response. Rĩu nĩgetha mũndũ ũyũ kwagĩte kuona ndawa ĩrĩa tũkũmũhete ĩ rĩu tũkamũhe ndawa ĩrĩa ĩkũmũhonia. Ũrĩa ĩkaga ĩ ya gũthondekwo tene ĩgũtinda ĩcokete tondũ ingĩrakinya mahĩndĩ ma mũtũ. Rĩu no wamwe ndawa wahona bacteria cirĩ o kũu thĩinĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ikambĩrĩria gũka. Ĩtagwo chronic suppurative otitis media. Nĩ kuga nĩ chronic kuga nĩ ũhoro gũtũra mĩaka mĩingĩ. Suppurative nĩ kuga nĩ kuma mahira. Otitis media nĩ kuga nĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ka matũ kũrwarĩte. Rĩu ĩngĩkinya hau no anga ũthĩnjwo to gũthĩnjwo thutha wa gũtũ gwĩkĩrwo kinya drill kũu kinya kũrĩa kweheria ihĩndĩ rĩrĩa rĩna kĩ na infection. Ĩyo nĩ operation nene mũno na ĩkuoya na goro tondũ nĩ gũtake mathaa maingĩ na macini special. Arabu rĩu no ĩthũkie ndarama ya gũtũ ũndũ atĩ rĩu ona gũtũ kũgũgeria kũhona gũtingĩhona tondũ wa infection gũkorwo ĩ nyingĩ mũno. Twanga ndagĩtarĩ athire hau ekĩre kĩraka. No rĩu ũngĩthondekwo tene mũndũ ahonaga gũtũ gũkehonia ũkahona biũ thĩna ũcio ũgathira ũtegũcoka. Ĩĩ nĩ rĩu koguo kwendaga mũndũ agathondekwo tene nĩgetha thĩna ũkamweherera. Nĩguo ndagĩka iria tũrerwo ithano itanathira Dr. Mbira nĩ mũrwaru ũrĩkũ ũkinyaga handũ atĩ nĩ egũbatara ũmwĩkĩre hearing aids? Ĩĩ. Rĩu kwĩ arwaru amwe ciana imwe iria iciaragwo itekũigua wega acio no ma need hearing aids. Kwĩ amwe marwaraga ũndũ makagĩa na infection ĩgathũkia eardrum kana ĩgũthũkia kinya mahĩndĩ ma thĩinĩ wa matũ nyamũ ciĩtagwo ear ossicles. Rĩu ici cingĩthũka na itingĩthondekeka raithi rĩu mũndũ nĩ ekagĩrwo hearing aid tondũ rĩu ndehota kũigua kawaida rĩu no angĩkĩrwo macini ya kũigua rĩu nĩgetha ahote kũigua. Rĩu ũgacoka ũkona rĩu andũ marathiĩ makũrĩte rĩu anake acio marathikĩrĩria loud music Rĩu makinya mĩaka 30s, 40s, marora matũ makĩenda gwĩkĩrwo hearing aid. Rĩu andũ akũrũ, andũ othe, mũndũ akinya kuma mĩaka 65 gũthiĩ na mbere, matũ mambagĩrĩria kũra. Rĩu akinya mĩaka 75, aingĩ matikoragwo makĩigua. Akinya 80, matiraigua. Rĩu nĩguo gũthiaga oro ũguo. Rĩu makakĩgeria gũthondeka ũndũ mũndũ angĩteithĩka. Ta rĩu reference ĩrĩa ngũkũhete harĩa gĩcunjĩ kĩa mbere, atĩ mũndũ wĩna hearing aids nĩ araigua heho matũ ĩ, kana ruo ĩ, nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria atĩ kwĩna heho nĩguo matũ make? Ĩĩ, kwĩ andũ sensitive, nĩ hota gũkorwo matũ make mathũkĩte tondũ wa infections, in which case hĩndĩ ĩyo kwĩna heho no igue ruo matũ macio, tondũ gwakinya tube ĩrĩa guo eustachian tube yake nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna kũ equalize pressures. Andũ amwe nao ningĩ mekĩra hearing aid, akorwo nĩ mũndũ ũtaiguaga wega ona hanini, megwĩkĩra hearing aid nyamũ ĩtagwo ear mold, atĩ ĩkũhinga matũ na mwena wa nanja. Rĩu kũgĩcenjia pressure kana thiĩ handũ hangĩ pressure, tarĩu thiĩ Rift Valley kana thiĩ Mombasa, pressure is different. Rĩu na eustachian tube yake ndaruta wĩra wega, rĩu nĩ ekuigua ruo matũ macio. Rĩu andũ ta acio makorwo mena mathĩna macio. Kwĩ andũ makorwo mena matũ very sensitive, atĩ ona kaũndũ kanini ĩĩ, nĩ kũmũhe thĩna. Ĩni rĩu kwĩ andũ ona mangĩruta wĩra kũndũ kwĩna nĩgetha matikagĩe na thĩna ũngĩ, ũthiĩ kũu mĩeri 6 wone matũ maku nĩ morire, tondũ o mũndũ, mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ mahinya maguo, nĩ ũrĩ mathĩna maguo. Rĩu mũndũ endaga gũtwarithia mwĩrĩ wake na ũrĩa ũhana na maũndũ marĩa ũkũhota kũiguithania namo. Okay, hihi ta rĩngĩ, ndagĩtarĩ, tũgĩtua kũrĩkĩrĩria, no ũtũhe advice ĩtiganĩte ya infection cia matũ harĩ ciana na andũ agima? Ĩĩ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa infection cia matũ ĩ, nĩ kĩndũ kwenda ĩngĩtuĩka ĩho, mũndũ agathondekwo tene, kwanja ciana, tondũ ciana nĩcio future ya thĩ yothe na ya family. Rĩu koguo ĩ, rĩu nĩ kwendekanaga mwana angĩgĩa na infection agathondekwo, tondũ agũthondekwo ĩ, ĩthiĩ ĩrehete thĩna ĩ, rĩu thĩna ũcio no ũgakorwo wĩ family-inĩ ĩyo, na thĩna ũcio nĩ ũgakorwo ũkĩ affect mwana for a long time. Nĩkĩo tuga mwana akarũmbũĩrwo nake tene. Mũndũ mũgima ĩ, I would say is easier, to number one, mũndũ mũgima onake ambire gũturwo nĩ araigua nĩ araturwo, ambire kũgĩa na thĩna nĩ aigua nĩ aragĩa na thĩna. Rĩu koguo nĩ responsibility yake gũthiĩ thibitarĩ gũthondekwo tene. Kana kanini ka mwaka ũmwe gatingĩtwara thibitarĩ ona kangĩenda, ona gĩtiũĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo thibitarĩ. Rĩu koguo no mwaka andũ makageria gũ take an interest. No ya ciana nini, nĩ ũkuona mwana ena fever, ena ũrugarĩ, ena ruo rũingĩ mũno, akaga kũrĩa, ona no atahĩke, no agĩe na diarrhea, no agĩe na kĩndũ ta kĩbaba, convulsions, na no mwaka mũciari akĩgerie kũmũthondekithia. Mũndũ mũgima, kĩndũ kĩnene mũno gĩkorwo ruo rũingĩ mũno kana kwaga kũigua. Na mũndũ endaga gũthondekwo tene, tondũ mũndũ angĩũka tene ona thĩna wa matũ, kũmũthondeka na raithi mũno na nĩ egũthondekeka. No mũndũ angĩcerithĩria, tarĩu kwĩ mũndũ werĩgĩte gũka gwakwa ciakwa kũmwe kũrĩte, no tondũ okire mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthondeka na gũka gwega, ũngĩ nake aikirie mĩaka 2 atokĩte. Rĩu ĩyo tũtiotire gũthondeka. Rĩu kwendekanaga ũthiĩ tene. Mũndũ ota kuona tarĩ hathara kana kwĩna goro, no kũra gũtũ nĩ goro makĩria. Ĩ, tondũ mwaka ũthiĩ wĩkĩrwo hearing aid na ĩyo ĩna goro makĩria ona ũrĩa ũngĩonire ndagĩtarĩ ũthondekwo tene, hĩndĩ ĩrĩa kũngĩthondekeka. Nĩguo. Oh, good. Ngatho cia mwanya. Ngwĩciria nĩ kahinda kega nĩgetha twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: stress nĩ itũmaga mũndũ akorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa mĩrimũ ya matũ, maitho ona higo. Ndũbatiĩ gũikia kĩndũ oro gĩothe thĩinĩ wa gũtũ, oro tiga ũkorirwo atĩ nĩ kĩndũ ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ gĩa gũteithĩrĩria kũigua kana hearing aid. Mwana aciarwo ndagĩrĩire kuma thibitarĩ atathimĩtwo kana nĩ araigua wega. Ndariri imwe cia mũrimũ wa matũ nĩ ũrugarĩ mũkĩru, kũigua ruo matũ, gwĩthũa matũ, ona ningĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Daktari, nĩkũ tũngĩgũkora? Na kaũndũ kangĩ ũraigua ndakũhingĩrĩria, wĩ free na ndagĩka ĩyo ĩmwe twĩ nayo. Sawa. Rĩu ngoragwo ndĩ nyũmba ĩtagwo Landmark Plaza, opposite thibitarĩ ya Nairobi Hospital, na nĩ ngoragwo ndĩ thibitarĩ ya Gertrudes ya Muthaiga, na nĩ thiaga thibitarĩ ingĩ iria cikoragwo ci gũkũ Nairobi. Na no nyende kwĩra andũ memenyerere mũno maũndũ ma matũ mao, kwanja andũ aya ethĩ matige gwĩthũkia matũ na music ya headphones na earphones, tondũ rĩu mena thimũ, tondũ methũkia matũ me anini, mangĩgimara kana mangĩkinya mĩaka ta 50 kana 60, gũtirĩ ũndũ makaiguaga na makagĩa na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ Kũigua ona ngari kũrĩre honi no ĩkũgũthe tondũ ndũramĩigua. Mũndũ angĩtua gũkwarĩria, ndũhota kũigua. Andũ manyitagwo kinya nĩ mũrimũ twĩtaga depression, tondũ rĩu ndehota kwaria na mũndũ. Ekuona andũ magĩtheka, ngaicia nĩwe ũrathekererwo, na gũtirĩ mũndũ warĩtie ndeto ciake. Ciake. Ĩĩ, nĩũrakĩona ũguo. Rĩu koguo twĩgitĩre mũno maũndũ ma matũ, na matũ mangĩrwara andũ makageria gũthiĩ thibitarĩ tene. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ akahona. Thikũ ici andũ maigaga mapema ni best. Nĩguo kaĩ ũĩ kĩu, ndagĩtarĩ? Naigua andũ makiuga Yani ũguo. umekuwa.com hivyo. Imagine. Mapema ndio Ndio best. best, eh. Rĩu ciana iria ũrigitaga mostly ciĩha alpha? Rĩu ĩĩ, rĩu ciothe nĩtuona andũ ciana kinya iria iraciarwo ira kinya iria inenehete. Rĩu mwana akĩrĩagwo rĩrĩa ena thĩna kana rĩrĩa mũciari ona ta ena thĩna. Mabũrũri marĩa advanced mathimaga mwana wothe aciarwo kana nĩ araigua. No rĩu gũkũ Africa tũtithimaga ũguo, tũthimaga tu ciana ingĩrehwo ciagĩa na thĩna. Na mũndũ ndangĩmenya mwana ena thĩna wa kũigua atakinyĩte mĩeri ta 6 ũguo. Mĩeri 6? Ĩĩ, ĩto nĩguo rĩu ũhota kwĩria gũthaka nake kana kũthie mũrango wone ndara respond. No kwendekanaga na mwana angĩciarwo ataimĩte thibitarĩ akamba gũthimwo, nĩgetha gũkamenyekana exactly what it is. No mathibitarĩ maingĩ marĩa matarĩ Nairobi kana mataũni marĩa manene matihotaga gũthima ciana ũguo. Rĩu wona ciana irehetwo icereirwo. No gũtikĩendaga mwana akinye mĩaka 2 kana 3 na ndarĩ aigua, na wĩ mũciari ndũrĩ wamũtwara thibitarĩ. Kaba ũmũtware thibitarĩ wĩrwo atirĩ na thĩna, handũ aikare nake wĩragwo nĩ ũngĩamũrehete tene nĩtũngĩamũthondekire. Ĩ, 6 months, eh? So, koguo kuma 6 months mwana agĩcererwo no ũhote kwambĩrĩria kũmenya kana nĩ Ĩ, no araigua. ũmenye. Ĩ, tondũ tarĩu mwana wĩiguaga, tarĩu ona akomete hau ũguo mwambĩrĩrie kwaria nĩ ũkuona nĩ aragarũrũka, ona koguo nĩ ũkuona nĩ amaka. No ngĩona mũndũ akagũthithia mũrango kana gatira respond, gatiramaka, kana ona mwana mĩeri 6 ũngĩtua kũmwĩta rĩtwa rĩake nĩ ũkuona nĩ kararora kana karageria gũtheka. No ngĩona kana kinya gatiramenya rĩtwa rĩako ke kana kanini ũguo kana gĩgĩthiĩ kinya mwaka 1 ĩ, nĩkendaga gũthimwo nĩgetha ũkamenya kana hena thĩna ũngĩthondeka. Hey, nĩkĩo twendaga gũtiga twahiha gĩthomo kĩothe kĩa University of Nairobi. Nĩkuo wathire, ndagĩtarĩ? Nĩkuo ndathire. Twendaga gũtiga mũgatũtigĩra rĩu no igua nginya onayo nĩ ũraigua he kĩndũ kĩerutwo, ta ũrĩa Noguo. Jesu akuhĩrĩirio nĩ mũndũ ũrĩa wahonire, Noguo. akĩmwĩra, "I felt like a part of my Ĩni, virtue went out. Oh, yes. Ndaigua hinya. Ĩĩ, no kwĩ andũ athiĩ. Ndaigua nĩ he handũ wathiĩ. Rĩu na ithuĩ nĩtwendaga hinya wanyu rĩmwe tũkaũhũthĩra. Tondũ ta rĩu ũguo wera mũciari he mũciari, and especially niĩ nĩ ngwenda gũtetera aciari a first borns, and maybe kwanyu ta rĩngĩ gũtirĩ mwana mũnini, maybe noguo. last born wanyu mũtiganĩte na mĩaka mĩnini mũno. So nĩ ũkoraga first time parents nĩ makoragwo na thĩna mũno wa mĩrerere. Koguo sometimes they even get late gũthiĩ kũmenya mwana nĩ kĩ thĩna because they don't have anyone around. Rĩu matata marĩa Dr. Mbĩra makoragwo kuo wagĩa ciana, ndiũĩ kũrĩa mathire. Ndimenyaga nĩ twacenjanirie culture na high class. Eh? Atĩ ũkoraga rĩu mũciari mũirĩtu nĩ aragĩa mwana but ũrarera wĩ ika. Nĩ ũragĩa mwana but ũrakora yani surrounding arĩa mangĩkuonia rĩ matirĩ around. Nĩ ũhoro ũcio wa kũ-adopt wĩta western culture, na nĩ culture ĩtarĩ njega ona hanini, tũgatika maũndũ marĩa matũteithagia. Tondũ ta rĩu kwanja ũngĩthiĩ kũndũ ta America no wone andũ maikaraga na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu ona ũngĩenda gũthiĩ nduka-inĩ ndũngĩtiga mwana mũciĩ ona korwo na ciana ingĩ nene, tondũ ũngĩcita cikũgirwo nĩ borithi na itwarwo kũndũ kũngĩ ndũgacoka gũciona rĩngĩ, tondũ mekuga nĩ child endangerment na ũkinya wĩikio njera, tondũ gũtirĩ family support. No gũkũ in Africa we are lucky, tondũ kũrĩ iyo family support, aunties, even the house helps, the grandparents. No rĩu to adopt western culture tũgathiĩ tũrekanĩtie. Rĩu kuona mũndũ ndaragia na cũwe wa ciana icio, ndaragia na sister ciake, mũndũ aikaraga western style ta mena thingo between them, silos. Rĩu kuona iyo benefit ya gũkorwo mwĩ family ikaga nĩ ahota gũteithania, tondũ akorwo na sister mũkũrũ gũkĩra no kwĩna ciana ithatũ kana inya, ona angĩũka gwaku gũcera aikare 2 hours no kũrĩ mwana ũcio ena thĩna. Ti mwaka tondũ nĩ ũĩ ciana cia ikinyĩte mwaka 1 cimbihĩaga atĩa, akona kau gaku ona ngingo gatingĩoya hĩndĩ ĩyo no korwo kana ndangĩwoka rĩu no akuĩre. Rĩu ũkona rĩu icio culture nĩ tũkwenda tũtigane nacio tondũ itirateithia na nĩ gũthũkia irathũkia society. Andũ mekwenda maikare me hamwe mena iguano magaceranĩra. No maũndũ mathire rĩu twanire athũngũ rĩu nĩ gũthiĩ gũcerera mũndũ ta mũhũrĩre thimũ wiki mweri mũgima umĩra nĩ ngoka mũthenya mũna arore diary yake, ũthũngũ mũingĩ. Rĩu ũkona the benefits of that kind of close knit society nä irathiĩ ciũrĩte, kwanja gũkũ in the cities. Na rĩu nokĩo ũrona rĩu ciana cina thĩna mũingĩ mũno ũguo, na ũkona rĩu no ũkorwo mwĩrĩtu wa wĩra ũtararuga mwana waku wega, your mother angĩũka kana your sister ona maikare hau ũguo, nĩ mekũobserve kĩrĩa guo hena thĩna. Tondũ it's an extra eye, it's another view, it's another opinion. No ũngĩikara wĩ iki, isolated, ona ũgĩtua kũra ndũngĩmenya nĩ ũrora. Aha, mũndũ nĩ endaga agatukana na andũ. You have an extra eye. Ĩni, ĩni. Kĩu nĩ kĩaingĩra an extra eye, nĩgetha mũndũ ũcio koguo na twerwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩna gathĩna handũ, mũndũ akaiguage ũru nĩ tondũ nĩ makũ. Nĩmagũteithia, maragũteithia. Nĩ ithuĩ twĩ medicine nĩ second opinion, tũra mũndũ ũũ nĩguo ndona ĩkĩgũtũma kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ onake one kana no ũguo. Ĩtagwo is for safety. Good, thank you. Wathiĩ kũu Gertrudes gwa ciana ũmageithie, tũkenaga nĩ ũtungata wao. Ona wacoka Landmark ũgeithie Beatrice na ũgeithie Sami, icio ngeithi ndingĩriganĩrwo tondũ nĩ wega kũmenya andũ arĩa magũteithagia. So ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwĩroreri, nginya wa matũ, na nĩ waigua atĩ as early as 6 years, as 6 months, kana kaona katiraigua, gatware thibitarĩ tene. Na nĩ ngwĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo nginya naiguo ndagĩtarĩ arauga updated technology, atĩ kana gaciarwo nĩ tũrĩhotaga gũthimĩrwo maũndũ mothe gatanauma thĩinĩ wa thibitarĩ, nĩgetha gĩkorwo kena thĩna tũkambania naguo tene. So kwa heri, tunakupenda, tunakuheshimu, nĩkĩo tũgũtungatagĩra ngoro citũ ciothe hatarĩ kĩndũ tũtigĩtie. Bye bye.